Mũgũnda wa makĩria ma ĩka 44,000 nĩguo ũkoretwo ũkĩagithia andũ amwe toro kwa ihinda iraya, o mũndũ akienda gacunjĩ kaguo. Watu walidanganya serikali, wakaharibu mali ya serikali, wakaua kijana ambaye hana hatia, wakaumiza wengine. Mpaka wa leo kuna kijana anauguza maumivu, kinyesi yake inatokea kwa tumbo kwa sababu ya risasi ya askari. No mwaka-inĩ wa 2016 mũgũnda ũyũ ũkĩgaywo kũrĩa andũ amwe mataiganĩire makiuga wagaĩtwo na kĩmenyano na njĩra ĩtarĩ na waragania. Rĩrĩa andũ marĩa mathiire kũgaya nĩ magaire na njĩra ĩtagĩrĩire, nĩ mathiire makĩvandũ wengĩ mũndũ na famĩlĩ yake ta eka 400 kana 300. Hau nĩho ndundu ya athuri yũĩkaine ta Ngome yathire igoti-inĩ ĩkĩenda taito 320 ikanjwo amu ciegwatĩirwo na njĩra ya ngungo ĩrĩa yakuruhanirie andũ megatũ kaunti-inĩ ya Embu hamwe na maabitha rũhonge rwa mĩgũnda bũrũri-inĩ, no igoti rĩa thũrima wega ũheani ũcio rĩkanjĩte taito 9,232. Twathiĩ igoti-rĩ tũtiana cigata mwea guothe na tũtiana cigata skimu yonthe, twacigatire mĩgũnda ĩrĩa mĩnene ĩkanjwe nĩgetha tũcioke tũgaĩre andũ arĩa maimĩtwe mĩgũnda nĩ andũ acio. Agĩtua itua rĩa gũkanja taito ici, mũcirithania Juvenalis Angima nĩ athanĩte ũheani mwerũ na wa waragania wa taito icio ũcokerwo na ũrũgamĩrĩrwo nĩ komishona wa kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ atongoria mwena ũyũ. Sasa watu wangu wanapumua. Angalau leo jaji alivyofanya ni kusema kwamba amani imeanza kurejea kirasmi kule kwetu Makembe. Na kwa hivyo siku ya leo kama mkazi wa Mwea na wakazi wengi kama mimi najua tunafuraha sana kwa sababu uamuzi ambao umetolewa leo na koti, uamuzi wa haki, uamuzi wa kweli. Itua rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ cira ũngĩ wa mũgũnda ũcio ũrathiĩ na mbere na ũbangĩtwo gũgathikĩrĩrio mweri tũrorete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.